Nĩ ithaa rĩa mohoro gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Moses Kanyira. Ũyũ nĩ mũrũthi wa mohoro kĩrĩma-inĩ. Hatiri ũndũ tagaja harĩ ũrĩ na kũrĩ ũrĩ ngakũnyita ũgeni ngũrehere mohoro kuma gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Janene ya Jeti Kafaru Nyeri nĩ Jeti Kafaru Nyeri. Janene ya Mhotetu Laikipia nĩ Mhotetu Laikipia. Noyo nene ya mohoro TV nĩ ciothe nĩ Moses Kanyira TV. Na cio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TP.800 International. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. Tũkĩambĩrĩria mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Aida Odinga Omothe nĩ ahũngirwo mahori-inĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩra ũrĩa rĩgagũtugwo naguo nĩ President William Ruto wa gũtuĩka barothi wa ũrũmwe thĩinĩ wa kĩama kĩa UNEP. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ kĩgĩte na President mwerũ na President William Ruto gwĩtĩkĩra thirikari yake nĩ thiĩte na mbere kwenja irima na rĩu arauga ĩngĩthiĩ na mbere ya kũrikĩra ona makĩria. Tũkĩambĩrĩria na rũgano rwitũ rwa mbere nĩ atĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩwe Aida Odinga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aigĩrĩirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya mbunge na nĩ ciĩgiĩ gĩturwa kĩrĩa erĩga gũtugwo nakĩo nĩ President William Ruto. Aida Odinga nĩ erire kamĩtĩ ĩyo rĩrĩa oririo ciĩgiĩ ũtonga wake, augire ũtonga wake nĩ ciringi mirioni 500 ataringanĩire na ũtonga wa family. Ũũ nĩguo gũgũthiaga thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya mbunge. Number one is if you complied with the tax clearance. Kerry, is a yes or no? Have you complied with the Kenya Revenue Authority for tax obligations? Yes, Honorable Chair. Compliance with the DCI, Director of Criminal Investigation for police clearance? Yes. Clearance with the Higher Education Laws Board, University of Nairobi, where you were? I have. Register of political parties, compliance with the register of political parties, and clearance from EACC? I have that too. Have you ever been charged in a court of law or convicted? If yes, please provide further details. Have you ever been adversely mentioned in an investigatory or parliamentary report? Not at all. Do you hold dual citizenship, Mama Aida? Do you hold dual citizenship? Yes, I do. Are you a Kenyan or do you have another nationality? Citizen. Okay. I don't have dual citizenship. Okay. The very uncomfortable question I don't like asking, but I have to ask you. What is your net worth? My net worth, Mr. Chairman, this is a very interesting question because there are things that belongs to me, Aida, and then there are things that belongs to the family, the Odinga family, for whom I also have interest. But my net worth is about 500 million. Thank you. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũmũthĩ nĩonekire gwĩtĩkĩra atĩ thirikari yake nĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani kũrĩa agũkoragwo akĩaria na atongoria a University ya Methodist thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi thingira-inĩ wa iregi. Akĩaria na atongoria ũcio, President Ruto
Nĩaugire thirikari yake nĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ kũrĩa ahoire thĩnjo kũrĩ University ya Methodist. Thirikari ndĩkoretwo ĩrĩhĩte University ĩno ciringi bilioni 2 iria University ĩyo ĩrarandũra thirikari ya Kenya. Ona kũrĩ oro ũguo President William Ruto nĩaugire kwambĩrĩria ica ikuhĩ thirikari nĩgũkorwo ĩkĩrutĩra kwambĩrĩria kũrĩha thirĩ ũcio wa ciringi bilioni 2 kũrĩa oririe University ĩyo ĩtĩkire na arĩ kũigua thirikari tha kana gũkua thirikari tha na ĩmagũithagũithĩrie thirĩ ũcio. Na kwa sababu hiyo tuko na madeni ya universities almost 120 billion. So wakati nimekuja nikasema kwanza inasemekana ukikutikana umeingia kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya you stop digging kwanza. Unawacha kwanza kuliko, because the more you dig the more unazama. So nikamwambia watu please wacheni kutuma wanafunzi kwa university so that we stop digging, ndio tujue hii shimo tuko naye tutatoka namna gani. So nimeongea na hawa viongozi, nimekubaliana na wao mtaratara kiasi vile tutapangana. Nimewaambia tafadhali mnipunguzie hii deni kidogo ndio nilipe, na karibu tumekubaliana. So mwezi wa 6 hivi nitapanga vile tutalipa kiasi ya deni yenu ya university. Hine ndio President William Ruto naugire thirikari yake ere na thirĩ wa makĩria ma ciringi milioni 200 kũrĩ university ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa augire thirikari nĩ kwĩbanga ũrĩa ĩkũrĩha thirĩ ũcio. Hine ndio rĩu President William Ruto nĩaugire thirikari ndĩrĩ na mbeca cia gũthiĩ na mbere na gwaka tabarĩra ngũrani arĩ ũmwe nĩ waki wa barabara, iwanja cia ndege na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũrĩa augire thirikari ĩrabatara kĩmanjĩka gĩa ciringi tirilioni 1.5 nĩgetha ĩhote kũhingia maũndũ macio. Ona kũrĩ oro ũguo President nĩaugire thirikari ndĩrĩ na mbeca icio na arĩ na mwĩhoko nĩ ikuoneka, ona gũtuĩka ndanauga kũrĩa ikuoneka. We still don't have enough roads. We don't have a good airport. Our railway is not complete. Our ports are not proper. We need to invest close to 1.5 trillion shillings to do our roads and our other infrastructure. Many of you mtashangaa hii pesa itatoka wapi? Mungu atatupatia. We are going to get money to transform this nation. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩacokeirie ngatho Charles Kajama nĩ gũthurwo arĩ president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK. Kũringana na gĩthurano kĩrĩa kĩraharĩrĩirio mũthenya wa ira, Kajama arathurirwo na kura 3,728. Ũrĩa waikarĩire gĩturwa kĩu Peter Wanyama ararĩ wa kerĩ na kura 2,616. Rigathi wa Gachagua nĩoririe kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ gĩteithĩrĩrie bũrũri ũyũ na makĩria harĩ kũnyabara mawatho marũmĩrĩrwo na makĩria ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũgũka. A win for the Law Society of Kenya, the legal profession, and also Kenyans at large who benefit from the work of the Law Society of Kenya. And for me, I think it's also a win, but it is a responsibility as well. It's a responsibility to hold to those high pledges and commitments I made to the statutory role of the Law Society of Kenya, not to disappoint Kenyans, not to disappoint lawyers, my supporters, and indeed all advocates, both those who voted and those who didn't vote, but who depend on the leadership of the Law Society. Mohoro maya marathi na mbere gugukinyira imwe kwa imwe kuma guku kwa Moses Kanyira TV, tukimarekereria rĩera-inĩ imwe kwa imwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nyairobi. Urathi na mbere guthikiriria mohoro maya kuma guku kwa Moses Kanyira TV.
wakiri Danstan Omari ugite ni magũthitanga kambuni ya Safaricom nigetha irihe kimanjaka gya shiringi milioni 200 kuri David Mukaya uria ũrakoragwo agĩtuĩrio na thitango ya gũtuĩka nĩwe wekĩrire mbica cia President William Ruto ithandũkũ-inĩ. Omari nĩaugire kambuni ya Safaricom nĩyaneanire mohoro kana data ĩgiĩ Mukaya mũgarũ na watho. Nĩaugĩte nĩagakorwo agĩthiĩ igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩgũka kwandĩkithia cira ũcio. Na Gatũrũ Kohoro, mwanake ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ahota kũingĩra rekodi-inĩ ya andũ arĩa manoga ihinda iraya thĩinĩ wa thĩ. Mwanake ũcio ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũgweta ona rĩtwa o rĩmwe Kamau nĩ ũndũ wa kũhithĩrĩra ndagakorwo agĩcamba. Nĩ atĩ Kamau ogire ihinda rĩa mĩaka 8. Ũguo nĩ kuuga atĩ Kamau ogire aciarwo agĩthiĩ na mbere kuonga akĩingĩra natharĩ, akĩingĩra wanu, akora agĩtuĩka aya gũkorwo atigĩire kuonga arĩ kĩrathi gĩa 3 ũguo kana. No riboti makĩria kauga ona thutha wa gũtiga arĩ kĩrathi gĩa 4 aya gũkorwo nĩongereire mĩaka ĩngĩ ya kuonga ta mĩaka 4, tondũ kũratuĩka aya gũkorwo atigire kuonga arĩ wa kĩrathi gĩa 6. No akĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a, Kamau nĩaheanire gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie onge mĩaka 8 acokerere kuonga rĩngĩ, kĩrĩa augire kana aheanire itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ kana tũtigane na ũhoro ũcio. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathageire kuma gũkũ kwa Moses Kanyira TV, ngĩkwendera mahinda